Thutha wa miaka itanyihire 20 riu ahuri biacara kuma thoko-ini ya Sabasaba Maragwa kaunti-ini ya Murang'a mari na undu wa kwirahira thutha wa kambuni ya utambia wa mai ya Msosco kumekirira mai matheru ma kuhuthira. No ni ngoya kamweke gaka njokerie kambuni ya mai ngatho ario Msosco itongoretio ni Madam Mary Nyaga. Ni turacokia ngatho ni undu wa kuigua makaya maitu ma ikari a thoko ya Sabasaba iguru ri kwaga mai na mathina maria makoretwo thoko eno ya mai maraguragwo mutungi kibao na riria maga muno makagurwo mutungi umwe ciringi 50. Ahuri biacara ya maugite riu ni mekuhota kuiga utheru uria wagirire makiria muno mahinda maya murimu king'uki wa COVID-19 uthiete na mbere gutamba na gikiro kia iguru matura-ini. Kitu tunashukuru ni kwa ajili ya maji hii tumewekewa hapa. Tulikuwa tumesumbuka sana juu ya maji, hakukuwa na maji. Ukienda kwa choo haujui utanawa mikono wapi, na hasa huu wakati kuna corona. Tunaambiwa tuoge mikono, tukae tukinawa mikono kila wakati, lakini tunakosa maji ya kunawa mikono, hatukuwa na maji ya kunawa mikono. Tunashukuru ni kwa ajili ya hii maji juu tutakuwa tukinawa mikono, tukikaa tunanawa mikono, tukienda kwa choo tunanawa mikono. Na tutadumisha usafi. Ona kuri uguo ahuri biacara aya ni macakaite wagi wa kioro mangihuthira amukiria makoretwo makihuthira kwa ihinda iraya riu ni kiiyuru haha magitariria uritu uria mageragira mundu abatara gwiteithia. Kioro giki ni kimwe na thoko eno itu ikuite mamilioni ma andu. Riu riria wathie kioro uranindwo woe muti uthingiririe weheraherie uhone haria ukuigirira giaku. Ni twahoya thirikari itu ituririkane na njira nene itwakire kioro twamuhoya. Nyamugeni angiuka ni igua nginya uthoni nginya mundu agoka kanjuragia nginya hare wira ni tungiteithia ni andi mutura nginya mucii tondu mundu angiteithia. Oho onjoria aya ni mahoete makorwo magithondekerwo thoko eno na njira iria yagirire ni thirikari ya kaunti ya Murang'a makiuga hindi ya mbura na hindi ya riua mathina ni kiheri haha makiongerera na kuga thirikari eno ndiceragirwo kurogota igoti. Akorwo ni hindi ya riua riarite kana riria kuraura ni turabatara sendi nigetha tugatiga kurirwo na tugatiga kuhia ni riua ni tondu na indo citu cia hia ni riua ni irathuka. Akorwo ni karati ithukaga muno, mboga igathuka na waru naguo uhohaga ukahana ngirini. Riu turakiuria na gitio tuthondekerwo thoko itu ya Sabasaba na nigetha tuhote kuruta wira ni tondu twina mathina maingi muno makiria mahinda-ini maya kwina corona ri twina mathina maingi muno tondu mawira maitu ni macokete na thutha ni tondu biacara ni ithiete thi muno. Riu turakiuria twicirio ithuĩ ta andu a Sabasaba ni muno na turetwo ritwa riega mugwanja rekei twicirio na ithuĩ ona ithuĩ tuhane ta thoko iria ingi ni turona turathie thoko ta cia Maragwa tugathie Mukuyu Murang'a tukona na mathondekeirwo ona ithuĩ no twende guthondekerwo thoko ona ithuĩ nigetha tukeiguaga turi andu a Sabasaba. Ona kuri uguo MCA wa Kamau James Karanja augite mathina maya ni akoretwo akimaria bunge-ini ya Murang'a guku akimerera maya kurorwo ica ikuhi. Riria ngoretwo ndi MCA wa wodi ino ya Kamau maundu ma mothe ni tukoretwo tumatwarite kana ni ngoretwo ndimatwarite bunge na ni ndiretikia bunge ni irarora uhoro wothe na ni kuhota gwika uguo kana ni kuhota guthondeka no kuria riu kaunti ni nene na tondu ni wona ni marageretie kinya uhoro wa gwikira maramuthi ona uhoro ucio ungi ni gwikira tondu ni ndwarite bunge na uhoro ucio kahitukia na gugokwo gukonwo ni kamiti ya trade koguo ni ndiretikia wira ucio ni ukurutwo na ihenya. Ngiribotera Njata TV kuma Sabasaba Maragwa kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wanjiru.